muthenya wa ira ni turari haha na Dr. Makarari cardiologist gwiraga ego fieta ithano mugwanja na ciothe Ngai akamurathimira gukorwo ni aracirutithia wira wega na turaririranire maundu ma muturire na uhoro wigie maine na uhoro wigie health kana ugima mwega witu wa mwiri turambiririe haria kurora ngoro na ti ngoro eno ihuraga ikahura ati maita maria tugaga 60-72 macio mothe tuheanaga turambiririe kurora ngoro eno yana haha uguo thiini turarora atiriri ati mirimo mingi na maundu maingi makoraga andu ni ukoraga ati na haria thutha he kaundu karamagia iyo ni research twikite miaka iri 10 tukoretwo haha ni uramenya ru ni turakinyire mwaka 10 2025 twambiririe nawe kuria Westlands twina 2015 hari oguo museum hill kana hari na ni no Galileo ni hatharuririo Hakamilish Patni. Yes, Museum Hill opposite. So that was 2015. Ta imagine rutwe 2025. Miaka 10 netukoretwo tugeka research tukona maundu maria maragia andu na mirimo stigma. Number 2 kwaga mbeca cia guthii thibitari. Number 3 knowledge no ru nitukemahete haha uguo ni makuokite gukira mbere ni marakuokirwo. Yes. Number 4 tondu twina hau uguo thiini mundu arwarire hena kaundu mundu cio aragerera andu aria magereire divorce andu aria magereire hitaringi mundu cio ni aripirwo taira ni uratuheaga uhoro wigie retirees mundu aritaire na ndebangire agoka ungi ndarahuruka ndari mathaa make ma kuhuruka nturarorire maundu maingi muno uratura ni uguka no na tutiko no hau turagutirie ni kaundu kani maundu maria mathie na mbere turekira koma ni akwe ni koma turekira riu ndugita ta wiciria atiriri wa kuita ihinda riri ni andu aigana mareyuraga aingi mareyuraga niki specifically ni itumi citiganite na itumi citiganite ruga coko horo riu muthi ni we ndagitari na we gukuri ni we oneire maundu maingi and also especially ni tani ngero nyandike thesis ya the 10 years ya haria ngoretwo riu ri na haria Ngai ahotithitie gukorwo na meke 10 ri ingiandika thesis ya riri the patient approach ona ingimento uguo the patient approach na the patient's mind tondu number 1 andu aya meyaragia na SMS na mundu ucio ndetigagira mokaga thiini wa social media kwa ni umonaga ona ndirio hau no ho hagiro namba cia ndagitari ngamahe ndimonohaga ugakora mundu ucio yaria na maundu maria arakwira ri ugakora ona korwo ni arakuhe namba ya ndagitari wa mahindi ri acoka kwira atiriri ndirenda my husband one ndumira inbox tondu we are not doing well ugiagacokaga gutumira gakwira atire ni ndire yes ndirarugamire wira ndirathire ndiraigithia mbeca ciakwa handu hatagirire ndirathire hitaringi ndirakora family yakwa ndirarealize atiriri matiguaga uria ndimakuite so yani maundu maingi angihitaringi ni kuigua too worthless tari uri tarora yuthi wa boy neigana maena ma degree na matire mawira neigana mekete nginya masters na matire mawira mundu ucio na hai mwana kia ngani ndona torarorete social media kwa rajuragia tiriri sana nilikuwa nasoma ya nini araheaga example na kazini yake warikiria kioyo na connection cia Japan ni uyu uria me innovative na ni Japan matiroraga mathomo ndika ni uyu maroraga skills na ability to create. Thank you. Skills. So ruri arajiraga kazini yake ni mechanic we athite igato Njoro akarikia koguo ni andu njui tondu ni ngwiraga tutana ingatwo Njoro ababa itu nigetha mathamire Laikipia Njoro ni kundu njui makingatwo na clash cia 92 riu nigetha mathamire Laikipia na ku Laikipia magikora ni kuria kungi njungu itagwo ukauma kwa njungumi ugathie kuriria merie so runa ndera ababa itu kone tha ici tutwe kugura mugunda maundu maria tungiamba kuhoya tungigura mugunda tutahoete ngetha tugie direction ya Ngai tutigathi kuhurwo ringi so ni andu njui athomagira ingatwo so niguo aranjira atiri ungirora maca witu ri nani ri kaini hetiirie Ngai naki maca ndatihagia githomo maca ni andu aria me jokes ati aiko handu ni mugutheka kandeno ni andu aria prayerful kesha noreke ngui no cio wina joke yes ta ukorwo uhoro ucio ni woirwo kiu ni kiheo kingi twite gitonga so ruwe no riu twatuire atiriri
githomo kia mabuku Kio serious. no kio kimata no kio kina bata ni thomete kia mabuku ndirikanaga ũgĩtwĩra haha ũguo December hĩndĩ warĩ very angry ũgĩtwĩra atĩ nĩ ũmboeka mũno nĩ ũrĩa andũ mũrutagĩra andũ maiguagĩra tha D students na C students. Ĩni kanda cia moko. Let me tell you, rĩu Macha wao Japan nĩ mechanic mathondekaga ngari koja akoragwo kwa kambuni ya ngari iria twendete mũno. Rĩu nĩoĩ gũthondeka gwĩka atĩa nĩ mathondekire ngari nĩ onehirwo na ka mistake so nĩwe gũthondeka. Arĩhagwo 350. Graduate witũ wa Egerton rĩ aigĩte nduka ya mbeca ĩkathira akaiga kĩ rĩu aranjũragia what is the worth ona ndĩrahikania andũ arĩ mũtumia kũ. Na gĩthomo rĩu harĩa gĩkinyĩte rĩ nĩ gĩaki. And also nĩ realize nginya thĩinĩ wa corporate companies mũrathoma no na certificate ciaku gĩtwaraga thĩinĩ wa file yaku gũtirĩ handũ ciratwarwo. Na reke ndĩmwĩre artificial intelligence is coming. Imefika. It's not just coming. It is here. Wambui niĩ ndĩ kĩrathi kĩa AI tondũ nĩmenyete atĩrĩrĩ very soon nĩ andũ atarĩ mũno makenda gũka twaranĩrie. AI akĩrĩ gwĩka atĩ Google ask AI a question. Ndĩraigua no thĩna wakwa ngĩkorwo nĩ ũrĩkũ na nĩ ndawa ĩrĩkũ ingĩnyua. Ona nyonire thimũ-inĩ yakwa ĩra translate nginya language. Sindio? Mũkĩaria na mamu wanyu Gĩkũyũ akorwo no ende gũtranslate ĩkakwarĩria na English. Ĩni. Nawe ũkĩmwarĩria na Gĩthũngũ akorwo ndũĩ Gĩkũyũ wega akaigua Gĩkũyũ. Kamaka. Ĩni. Rĩu nĩ mawĩra maigana tũgate. Tiga rĩu harĩa ndĩramaiguagĩra thaga tene ni kubaya ni kunoma niko gori bana andũ akaria aciari tondũ rĩu Kengwĩre Wambui ironda nyingĩ ikoragwo na andũ anini na imabuataga nginya mũndũ agakua angĩ yanjirie atĩ ndahetwo kĩheo gĩa gĩthomo kĩa mabuku. Na rĩu rĩ akĩrĩ ho tũrorete nĩo megũkorwo me fashion. Ask me why. Ona twagĩa AI nĩ gwĩka plumbing so andũ a plumbing nĩ magakorwo fashion. Exactly. Ona twagĩa rĩu rĩ andũ arĩa memenaga actually TVET courses yes ta matarĩ andũ nĩo megũtuĩka andũ. Ti atĩ nĩ hĩndĩ maratuĩka andũ nĩ andũ no o wenyewe rĩ matiũĩ. Tocio ndakwĩra wa Japan ararĩra kĩ atĩrĩrĩ skills ũkuona atĩ rĩu andũ aya me ma corporate offices mararĩhwo 200,000 atĩ rĩu icio nĩcio itonga. Ũmũthĩ ngũthekagia mũndũ ngamwĩra atĩrĩrĩ nĩwe macambĩki maitũ arĩa matwĩroragĩra na matũthikagĩria membeca gũtũkĩra no monaga tarĩ ithuĩ tondũ no kahocainĩte hakĩtwo lipstick tarĩ ũyũ mũtongu kũmakĩra. You know? Lipstick tibia. Rĩmwe tondũ nĩ makinyaga handũ maybe mũgathiĩ ũguo mũka develop friendship magagwĩta handũ maybe function yao na kwanza gũkorwo wĩ guest of honor. Thank you magagwĩta harambĩ yao nĩ ũthiaga ũguo mũndũ ũrĩa wakĩte tũnyamũ twa mũtũmabati handũ. Yes. Angĩona nĩ ogĩ mũno arĩa megwatĩire ma townships tene do nothing just kagayania lease. We mũndũ ũrarisi kĩrĩa hau nĩ arona 150 o mwaka hau nĩ arona 300,000 o mwaka hau nĩ arona ũgakora mwaka arona mamirioni gũtarĩ ũndũ ekĩte na we wĩna icio ciaku atĩ ũngĩrĩhwo 200,000 kana 3 rĩu ũrĩhĩtwo wega mũno ũcio rĩ tondũ na ti nyandĩke rĩ na matigarie ona ndataxagwo nĩho ngwenda ndona ndikwenda kũmaikia thĩna-inĩ. So niĩ by the way niĩ nĩ ndĩka my last born brother kangenagia mũno to rĩmwe nĩndĩrakwĩria atĩrĩrĩ andũ aya nĩgetha matige kuona hata twĩ perfect 100% rĩ nĩ noticĩte nginya kwaranĩria nao relational ũgwetaga kaũndũ gaku gakora andũ arĩa moka gũkwarĩria ũkarigwo ona imwe nĩitaga ngeci itũ akĩyonera like ũkarealize haya yani ndagerire karuo gaka ngĩciria nĩ karuo ndĩkahithĩte na gũkũ thutha no kumbe ndakaruta ndakarehe haha wera mwĩroreri ũgakora wahonia andũ ta 10 million. Ndiokire ona akorwo Ngai akĩnjĩta nduĩke ndagĩtarĩ nĩ ndirikanaga heire ciugo ciarĩ very clear ũtuĩke ndagĩtarĩ
uthondekage andu no gacokia witikio haria hakwagite witikio so o uria thiete na mbere guthondeka andu niguo uhoro wa gucokia witikio uhingukite ni gukora arwaru hakuhi ta 70% not proper data mbere iria twathomaga tweragwo kindi 50% no riu actually go to the websites ya WHO na CDC ni ukuona 70% component nene ni ruo rwa ngoro ni ironda cia ngoro akorwo ni citumite murimu uke kana ni cio irongerera murimu utuike takorwo ni mundu ena sukari riria atari na thayu ona akinyuaga dawa wega sukari ucio ndugia na control njega akorwo ni mundu ina blood pressure riria atari na thayu wa ngoro pressure yo ona akinyuaga dawa ndragia na control wega akorwo ni mundu wina ulcers riria atari na thayu wa ngoro ona akinyuaga dawa cia ulcers no anyue nginya double dose maximum na ruo rutirathi mundu ena arthritis na bado aibite guku akaimba maru akaimba na guku thungwa-ini arageria kuoya kiande oguo na ni ruo rwama no thina uria muingi ona akorwo ena thina ucio witagwo rheumatoid arthritis lupus SLE maundu ta macio thina uria munene niki ngoro ni ngoro tondu ringi ni agite mwihoko ekorire an example ta atumia ni ugwikora ni wagia mwana riria urathie kwaria ri ukerwo we ndio no ukorwo hari angi haya ugatiganio guo ugaikarakara rwiho ni ruritu no ngoro ni rongagira ni endaga at least wonio kawendo hakoimira mundu ungi urakuonia wendo akakuonia ona mwana uyu waku ni akumwitikira ugekora ni waingira box ringi ona ni mwahikania mwaka ugithira wa keri ringi ona wina mwana ungi ningi akegaruruka akagaruruka kana ugakora iundu mai na iundu ugekora wi wiki riu wina ciana cigana 3 hindi no ringi ona wira ndwari no na gukorwo hari ukigwa irima ria mbere ri ni tondu ni wagire wendo watho wa baba wanyu cause any woman nie ngoro yake ni irongagira kwendwo ni mundurume your father from your father muthuri guo aya wadirikania riri umuthi ona nginya ndorire ria keri ria gatatu nyonekana ni WHO so mena partnership marekana na UNICEF ni joni immunity ya especially ni udo wa Congo bare no iho because of the statistics and then correlation icio na ke kogo nginya kuria mwe marathie makarescue makoyo magatwarwo in counseling centers so mekuga atiriri mekwandikaga horo igi point yo reda kurehea gukorwo ati mekuga the absence of a father figure in a girl aged 9 to 28 years and the effects ruado makero discuss they are bad not even 8 hata wameenda mbali sana 28. from 9 years to 18 ona gaka kanini jina gathuri onyesha ako katoto upendo kareo kanini ati ithe akiario guo ni karehugura kehuguraga ni koi mugambo it means the world nikio gitumaga iritu tucarie athuri mahana baba itu especially angikorwo baba wanyu ni akwendete no ni hari some kaundu kehithaga in the subconscious ona angikorwo ndari mwega uguo no guo ui so ona ungiona mundu rume ora behave ta baba wanyu ona angikorwo ringi ti undu urakena that's all you know nduri wona wendo na njira ingi so ugekora waingira ku
karigagwo rĩu gũkũ rĩ ndoimire irima ngĩingĩra rĩrĩa rĩngĩ at the same time nĩ muona anake na nĩguo tũra blame anake matirahota kwĩrũgamia matirahota kũhikania nĩ ta meremetwo nĩ magire baba ũngĩamwĩrire mwanake wakwa nĩ ngwendete na nĩ njũĩ wĩ mũndũrũme you are a man I believe in you your father if you tell your son you believe in your son ona semanie na irima na nditi aririkanaga baba anjĩrire nĩ etĩkĩtie atĩ no nĩ ngũtoria God affirmation that makes a man. Ndiye kana nĩ discovered Dr. Emma Karari kuma hĩndĩ ya corona people became an angry society thikũ icio na ndũramenya wĩre mũndũ atĩ ũrakora gũcokerie kĩũndũ kana ona angĩ ũgakora kũheire story WhatsApp-inĩ niĩ I think I've blocked several mũndũ akwarĩirie na ndaramenya we wĩna yaku ĩtagwo emotional dumping emotional lack of emotional intelligence. People are just angry. People are angry. COVID nĩ yatũrũgamirie mĩciĩ mĩingĩ kĩrũgamia mawĩra maingĩ tũgĩthecwo vaccines andũ nĩ monete nĩ mũĩ nĩ tũĩ na kũnja mabũrũri mangĩ andũ kũrĩhwo mararĩhwo nĩ ũndũ wa side effects angĩ nĩ moĩ andũ ao mathire nĩ ũndũ wa kĩrĩa they are feeling conned tiga rĩu kũharaganĩrio maũndũ mũcoke mũrealize kumbe all this was a plan nĩ ũndũ it was a pandemic not a pandemic it's painful na hindi no mwe hau ri murerwaga ni murareherwo no box Kenyans kudos those 300 tutange survive the ministry ya health no niona ni ndoigire tari angi kama ni monkeypox go and vaccinate the monkeys we are not monkeys mara anga vaccinate anga sinjui every cow ni de ng'ombe anyway I know riu andũ kuona maũndũ ta maya marekĩka rĩ nĩ hĩndĩ mararealize haya we fell for it na tondũ nĩ twetigĩire guoya biacara cigĩkĩgwa tũtirĩ na mbeca cia gũcokia economy nayo handũ ha gũkĩra o hĩndĩ no yarĩoneka ta yokĩra rĩ woi haya wacha nisiseme majina mengi sana lakini makambuni maria magwire na andũ arĩa mafutirwo mawĩra arafu rĩu rĩ taxes nĩcio icio na tondũ taxes iroka nĩ ũrona nginya treasury bonds nĩ ngũu nĩ ũrona harĩa CBK ĩrĩ nginya kaforce mabengi mahetwo warranty drop yo lending rates ũguo nĩ kuga atĩ nginya andũ arĩa mũigithagia bengi kanyamũ yonagĩra na hau fixed-inĩ money market-inĩ na treasury bill-inĩ nĩ affectĩtwo na tene fixed accounts citirahutagio no nĩ iranjia kũhutio tondũ fixed was not meant to be touched iria itarĩ icenjagia nĩ the equities the money market funds you know usually kũringana na market forces but fixed is meant to be fixed no nĩ ndĩoneire tondũ na nĩ ndĩoho in that in a fixed account ndamwĩre niĩ tũmĩaka twakwa no tũragĩthiĩ na nĩ njĩraga ciari please ciana ti retirement plan ithuĩ twekorire twarĩ retirement plan ya ciari aitũ twarĩ investment we were the investment and the retirement plan na arĩa mena ciari me muoyo aingĩ nginya ũmũthĩ akwa nĩ harĩa magĩthire no ndatwarana nao twatwarana nao to the last day. People are frustrated. People are frustrated. When even what was a fixed, like now the bonds, you know, and the treasury bills, they were meant to be fixed. Rĩu twajia kuona nĩ iraikũrũka rĩ rĩu mũndũ ona ararĩ kĩrigwo atĩrĩrĩ ona harĩa ndĩraigĩte handũ
ti biacara ti kä atä rä ngä customers nä mekwaga kumbe rä u ningä onayo nä rahutio. People are frustrated. Indo nä guo igä ire goro, andå nä maraga gä a kå rä a unfortunately, so people are angry. Yuthi nä ngwetire må rathoma gå tirä mawä ra rä u å tangä geria arabu system itå ya gä thomo rä matiaheirwo na chance ya ku discover kwä menya na gå tuä ka creative. Wambui å ngenagia atä you are a noise maker. Biũ. That is what you eat. Ndarutagwo nginya prefect nĩ kũnegena. That noise making was your gift. I wish my teachers knew that. No he mwarimu mwema. Mrs. Kamau, biology and chemistry teacher, and Mr. Getao wa history. Na by this surprisingly subject issue that tundahituka muno, biology, chemistry and history in government, AAA. Tutukorani chemistry maybe B+, B ni ndo watu mathafu hau. But biology, theory na history and also. But they could see something. Koja Mr. Getao ni drika na ajirire. Na mwarimu witu wa Githweri yetagwo Mr. Kari ajirira, Keri wewe ni mtangazaji. Na sita kuchapa tena. Tama kama nani akunire. Yeah. Kiu nä kä he nä kä heo. Wona mwana å tinda agä kunurania indo agä thå kagia aheagwo kä boko å kariganä rwo. This is a talent. A talent. Like many IT guys. Na umenye riu IT is the in thing. Ni andå mendete kũhingũrania kũrora tuaya tũrĩa twĩna harĩa thĩinĩ ingĩeheria gaka kũngĩthiĩ atĩa. Just like engineers and electricians and whatever. Mwana agĩka atĩ nĩ athũkirie rĩndio. Rĩu nĩ mbara. No ndũreyũria ni nini iko kwa huyu mtoto. Kai shiri tumakiwe at least sisi nĩ tũĩ. Ithuĩ nĩ tũrakĩmenya. Millennial parents. Lakini hata sisi. Okay, mimi si mimi niko ni mama Gen Z wote. You have a millennial? No, millennials and Gen Zs are a bit millennials twapagereria 1980 magoka 95. Then the Gen Zs. So I have one with borderline millennials, Gen Z. Au wengine ni Gen Z. Mimi sina alpha. Siko huko. No urona ona aciari aya ame alphas ana Gen Zs. How many of them maheirwo opportunity wona mwana ena ka interest handu kufuatirira no report book hindi no ri mathomithirio urute wira uthome wandikwo witwo title manager CEO. Ona nä realize gatare u he kaundu ndironire na ndira realize uguo na kurora uguo to maundu ni ngura ntugeragera maundu maingi na especially ithuĩ nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ witũ expectation ya andũ nĩ ikoragwo igũrũ mũno na nĩ matũhĩtagĩria tondũ rĩmwe nginya nĩ ũkũigua mũndũ akwĩrania kaũndũ akona wa smile no ndararirikana na kũu thĩinĩ nĩ agwĩkĩra kĩronda nĩ realize nginya harambe nyingĩ tũtiĩtagwo atĩ tondũ andũ nĩ makwendete tondũ because of harĩa Mwathani akũigĩte they want to be associated. I know. Nĩ gũkama ketwarie ma nĩ gũkama unfortunately andũ me ũiru ketwarie ma matiendaga kuona mũndũ agĩtherema. It may not be conscious. Aingĩ ao ti atĩ nĩ mabangaga ũyũ tũramwĩta nigetha ndagatonge aca o mareciria ũyũ nĩ gĩtonga reke agagĩkĩga agagĩshare but na harĩa thĩinĩ hangĩtuĩrio nĩ harĩ ũiru mbona ũyũ nowe arabu andũ arĩa itonga especially metagwo hustlers. Many hustlers are very rich. Nĩ ndiraga na andũ ma scrap metal waigua ruga ĩrĩa mũndũ araria is in millions, tens of millions, hundreds of millions. No area nĩ ndiraga na scrap wewe waigua scrap rĩ nĩ ũgwĩciria ũndũ
nĩ gĩtonga ena mbia nyingĩ gũkĩra some of the CEOs. Some of the doctors and architects and engineers and those marĩtwa macio atĩ mawĩra macio me marĩtwa very high level. No on andũ mena ruo kwanza, like in this nation, let's be honest, the taxation, suppliers. Na hau niho ngwendete gũka Dr. Magũria atĩrĩrĩ rĩrĩa nginya ira tũraugire part 2. Tondũ we nĩ ũdilĩte na andũ a kuma mĩaka 50, 55, 60, 65, 70, 80. Nĩ frustrations irĩkũ ciĩna aciari aya tondũ atwarwo thibitarĩ ũmũthĩ, tuge ta ũmũthĩ nĩ Tuesday, Thursday amũcokie no makahũrĩrwo thimũ oke acokie aciari thibitarĩ. Nĩ kũrwara actual kana hena maũndũ maragia andũ aya? Andũ aya kĩndũ kĩmwe rĩ, they are very lonely. Tondũ ona ciana iria ciatigirwo rĩngĩ no gũkorwo kwĩna mwana wĩ compound na family yake, matitindanagĩra. Ciana iria ingĩ ci Nairobi, Naikuru, Gĩthumo, Mombatha, angĩ nja ya bũrũri. Who is there for them? Their souls na kũu. So their souls are like they feel abandoned. Gũtiganĩrio. Nĩ matiganĩirio. Nĩkuo gũtũma marware. Matiendetwo. So they are seeking attention. They are seeking attention. Wanona tũ cartoon mũthuri athiĩte kuga ta ndorera thimũ ĩno ĩ, thĩna wayo wĩ kana nĩ yathũkire, akerwo thimũ ti njũ, ti njũru, akakĩrigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ ĩtakĩrĩraga, tondũ gũtirĩ mũndũ wĩkaga atĩa, ũmũhũragĩra thimũ, tondũ ũngĩtara mathaa ma wĩra tũteng'erete ta rĩrĩ, na tondũ ndũiguĩte nĩ mũrwaru rĩ, meciria maitũ they are just running. Ũrĩa mecirĩie atĩ tũcũcũ tũrĩtindaga kũu, hakuna kitu kama hiyo. Aingĩ ao rĩ, angĩkorwo ndwandĩkĩtwo wĩra rĩ, ndũrĩ onaga pension. So ũrĩaga kĩ? Ndũrarĩma. They are lonely, abandoned, broke, nĩ athĩni aingĩ ao, na nĩ arwaru, tondũ mĩrimũ ĩrĩa yũkaga na ũkũrũ, na loneliness ĩno tondũ ironda ici cia gũtiganĩrio, kũigua ta marekereirio nĩ ciana magatiganĩrio, pressure nĩ yambatire, ngoro nĩ ĩrwarire, nĩ magĩire heart attacks, angĩ nĩ magĩire ma strokes, angĩ mena ulcers, angĩ their arthritis nĩ kama 100%. Na maya mothe nĩ tũmaũndũ, either makora matekuona ciana cio igĩthi wega, either makora harĩ indo ciao matunywo matinacokerio nĩ thirikari, na angĩ ciana ciagira tinda ikĩmathumbũra, kokagaya rĩ, kogatũgaĩra rĩ, mũgithĩ matirona ciana ici maroria tũgakua, na nĩ tũgũka gĩcunjĩ na nĩ kwĩnao moragĩtwo, na nĩ moya arata ao moragĩtwo, kana manathire teno nginya na hiũ nĩ ciana ciao. You think it's funny? It is not. Ironda cia ngoro tũgũcithondeka atĩa? Kĩndũ kĩa mbere nĩ gwĩtĩkĩra atĩ ngoro yaku ĩna kĩronda, ĩna ironda itahana, tondũ andũ arĩa aingĩ matiendaga gwĩtĩkia atĩ mena ironda ngoro, matiendaga kwanza ũngĩhũthĩra kiugo stress, basi okay, niĩ Ngai nĩ ahete kĩheo atĩ nĩ hotaga kũ-engage mũrwaru o kahora, na nĩ andeithagia kũnũti mũndũ na ihenya, kana nĩ mũndũ gwĩtĩkĩra kwaria ndeto ĩno, kana nĩ mũndũ tũkwendwo take time nginya tũthondeke rapport atĩ no hote kũrehe ũhoro wa hihi no hakorwo he kaũndũ na harĩa thĩiniĩ kangĩkorwo nĩko kararehe ruo rũrũ. Ũndũ ũmwe ndambire kũ-notice ndatuĩka ndagĩtarĩ, na nĩ ũndũ thiĩte mĩaka we,
ona riu kuri andu mokaga uguo moigua ta ndirenda kwegemea mwena akoiga gwakwa ndagacoka moigaga ucio ndagitari gutiri undu aramenya ni ukuona mundu wonete cardiologist 3 4 5 problem no ki imwe guturwo ni githuri na ngoro guteng'era no mbica ciothe ona agekwo kiria twitaga exercise stress tests iroiga mikiha iria iheaga ngoro thakame tondu riria i mikunderu niguo ruo rwa niho ngoro ikia na thina ati riria ureka kaundu ri ukagia ruo githuri wahuruka gigathira kaingi ruo rwa ironda cia ngoro ukaga riria uhurukite no riria wi busy nduruiguaga kaingi ugathimwo angi ni acid angi ni arthritis whatever ringi na murimu nduroneka toria turaragia ira uhoro wa fibromyalgia ona ungithimwo kaingi test cigana tutionaga abnormality handu no wina ruo no ungirwo hihi no hakorwo hari undu uguthumburaga andu aria ngeiga moiga ai nie gutiri undu uthumburaga angi ni kurakara ona marakaraga na kaiga kuona ndagitari ringi weri ti ucio agathie kuri ungi makanjia kuga madagitari ya matuku maya ona matiathomire wega matiamenyire tondu tutiendaga gwitikia kwanza teke njaririe andu ahonoki ndi umwe mundu urathie matu-ini na ndi muhoi Ngai ingikorwo na kironda kia ngoro atia ngaoria riria Elija thutha wa kunina andu a Baali anabii a Baali agathie akehitha mungu-ini akiuria Mwathani nie kabangue riu unabii wa gwitwo ni Jehova ni wathirite ona niguo ongererekeire muno riria Daudi aragia akoiga ta thome thaburi 22 ndiraigua ta thiurukeirio ni magui thiurukeirio ni ndegwa cia Bashani Mwathani ruta ngoro yakwa irima ria gikuo na ni muthamaki Ngai aigite na kanua gake uyu ngoro yake ni ta yakwa ni nyendete ni njethaga ni ngenagia ni kuga ndoi Ngai Solomon ri akiuga tuhu maundu mothe ni tuhu wasn't he depressed? He was. No ona Koherethu ni wandikire kana ni Koherethu ni yandikitwo ni Solomon si ndio? Oh nice. See, that is why he says vanity of vanities, all is vanity, meaningless. Andu aria meuraga kama koragwo ha life is meaningless. Ndiraturia ki ni ria ndare depression wa mbuire tondu ndihithaga. And you need to write a book. I'm began ni nyanjitie rugano rwa soul health. Nie ni ndaninite ta mieri 2 gwakiaga ngarigwo gwakia niki ona mwona ngitheka haha ndi gwitira Njoroge wa Githinji anjiraga ati he hindi tondu twagerire gacira kamwe nake turi andu aingi around 1200 or close to 2000 anjiraga ati he hindi ati mundu atheka ngarigwo arathekio niki ndari hau nona guku turaria tugithekaga nawe haha ona tungiugaga riria ngeto nie ngathie ndenga ndiratheka hindi yo niguo endaga it was for real ndarigagwo andu mathekagia ki na ndokirire rucini rumwe kiria ndonire mwena wa gitanda giakwa riari ithanduku ria guthika mundu niguo ndorealizire we ti kwega ngira ithanduku reke ngwire my daughter was 2
mwana wakwa wa gatatu. She was exactly 2. Ndarĩrire reke ngwĩre ithandũkũ rĩrĩ niĩ ndirakũingĩra, ciana ciakwa itirarerwo nĩ mama wa kambo. Gũtũra nĩ ngũtũra. And it disappeared. The following day I called a psychiatrist. So rĩmwe rĩ defeat ĩkoragwo thĩinĩ witũ. Nĩ tondũ nĩtwagire meaning, no at least nĩ ndeĩtire kamũcemanio ngĩrigwo ngwĩtĩkĩra tu ngue. Ciana ciakwa ndigĩre. Kũrerwo no. Ndĩtikio ndĩrakwĩre nĩ ndigĩenda gũthiĩ na ihenya. Ngai. Ndĩcirerwo no. No na andũ aingĩ. Ona ũndũ ta ũcio kaingĩ nĩ aiguaga thoni atĩ no amenyeke ena depression. Koguo kabaki especially men and even women. Kwanza andũ arĩa me ironda cia gũkuĩrwo, grief, gũkuĩrwo nĩ mũthuri, gũkuĩrwo nĩ mũtumia, gũkuĩrwo nĩ mwana, gũkuĩrwo nĩ mũciari, gũkuĩrwo nĩ a brother, a sister, a close friend. Matiendaga ndeto icio ikĩario. No ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, niĩ ndiroiga gũtirĩ ruo, na ruo rũmwe nĩ rũikaraga mũno rũgĩkehera. No ririkana Ngai amũrire ũcio eherio harĩ we na agĩgũtiga kũ? Agĩgũtiga thĩ ĩno. Angĩkorwo we ndũngĩhota gũtũra tondũ ngoro yaku nĩ ta yathirwo nayo, rĩrĩa ũkorio kĩũria mĩaka ĩrĩa ndakũheire thĩ, tondũ ndũngĩhota kũruta wĩra waku ũrĩa kwagĩrĩire, ũgekera Ngai atĩa? Rĩrĩa wĩna ruo rũingĩ nĩ ũndũ wa betrayal, somebody got you pregnant, decided no, na rĩarĩ rĩa mbere ona ndwakomete na mũndũ ũngĩ, na arũme nĩ mũĩ gathirange, no ũgetua si mimi, ũgatũra na ruo. In fact ruo rũu kwanza ũroragĩria mwana wĩnda, ũkageria angĩ makageria kũruta. Men nĩ marĩ ruo? Ona arũme mahinyagĩrĩrio nĩ atumia ao. Wambui ndũgecirie no atumia mahinyagĩrĩrio. Ona akorwo atumia arĩa mahinyanagĩrĩria nĩ anini mũno gũngĩ compare na arũme. Arũme thĩna wao rĩ matiendaga kwaria, wanavanga ile uso kali. Ili hali anakufa. Exactly. Tita ithuĩ atĩ ĩno kũrĩ arũme makuaga nĩ bleeding ulcers, ironda cia nda cikaura thakame agakua. Kĩronda kĩu githĩ gĩtingĩathondekirwo, nĩ kuuga ndaiguaga ruo? No tondũ nĩ ta monaga gwĩtĩkĩra atĩ ena gathĩna, nĩ ta monaga tarĩ kwaga hinya. Is not being man enough. Nĩkĩo twĩciragia. Even these very senior people. Nĩ ironda irĩkũ cia ngoro makoragwo na habari yacio thĩinĩ? Bitter from bitterness, related with workplace, competition, and toxicity. Wĩra-inĩ competition iria ikoragwo between them na gũthianĩra thutha. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe. Biacara-inĩ andũ mekaga biacara ĩmwe. Partners. Arũme tiga ona partners, no ũkorwo we wĩna yaku hau na yakwa na harĩa, ũgakorwo we arathiĩra ũrĩa ũngĩ thutha, tũndũ ta tũu. Ciana ciao kwaga gũkorwo ũrĩa cingĩ mangĩenda, kwaga rĩngĩ gũtuĩka nĩ maratherema, nĩ marakũra ũrĩa they sacrificed. A lot of men mĩciĩ yao nĩ maheaga ruo mũno, tondũ mationaga ta ma-appreciate-agwo, mationaga monaga ta atumia na ciana ciao matonaga
uria wira uria marutaga, the sacrifices they make. No haha ni ngeragia guteithia arume mamenye atiriri, atumia na ciana ri, to mbeca menda, to nyumba mare, to ngari mare, ni marenda we ta mundu. Riu they are not good, ni me challenge ya guthondeka relationships, especially mĩciĩ. Koguo makarigwo nĩkĩ ndaingĩra, gũtirĩ mũndũ ũrenda tũikare thĩ twarangie. Arĩa rĩngĩ mainũkaga tene, tondũ aingĩ matiendaga kũinũka tene for one whatever reason or another. Ironda nĩ nyingĩ. Angĩ mena ruo rwa kuma kũrĩ aciari ao, a maithe ona nyina. Kwĩ mũndũ watũrageragwo nĩ ithe, you are good for nothing. Na ciugo ta icio citirĩ cia muma hakiri. Rĩu akaruta wĩra akĩgeria gũ prove nĩ arĩ kĩ. Kengwĩre, I've talked with men, na tondũ nĩo magĩthiaga gũgĩka atĩrĩ, gwetha rĩ, ciugo ingĩ airĩtu mameraga. Rĩrĩa mũndũ akwĩra angĩkorwo nowe ũngĩhikia ngatũra itarikĩte, ũreciria mwanake ũcio atigagwo na ruo rũhana atĩa? Ti kiugo njega, ti kiugo kĩega. Na nĩ meragwo ciugo ta icio. Ũkona mũndũ ona ndarĩ na courage ya kwarĩria mũirĩtu ũngĩ. Angĩ rĩrĩa ũrecirĩtie mwĩ hamwe, ũkaigua ũhiki nĩ watangathwo. There are many reasons men hurt. Ona makanitha-inĩ, they fight there. Tũgwĩka atĩa? Rĩu nĩ kuga kĩndũ kĩa mbere, ĩtĩkĩra you have a problem. Wetĩkĩra wĩna thĩna rĩ, ĩtĩkĩra nĩ ũbataire ũteithio, na ĩtĩkĩra gwetha ũteithio. Na wathiĩ gwetha ũteithio, ũmenye ti ta mĩrimũ ĩrĩa ĩnyuagĩrwo ndawa ũmũthĩ, kiumia kĩmwe ũhoro nĩ wathira. Gakoragwo karũgendo. Ĩtĩkĩra mũthiĩ karũgendo. Na mũndũ trained nĩoĩ harĩa ekwanjia rũgendo rũu. Kwanjagia na kĩrĩa most urgent, kĩrĩa kĩragũthumbũra right ihinda rĩrĩ mũno. Nĩ egũkũrora one kana nĩ ũkũbatara ndawa cia gũteithĩrĩria emotions ciaku cikaikũrũke. Ta niĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ, rĩrĩa ndarigagwo gũthekagio kĩ, ndanyuire ndawa mĩeri 6, ngĩkahota rĩu kwanjia kwĩyũria atĩrĩrĩ, handũ haha rĩ, irima rĩrĩ ndaingĩrire atĩa? Mĩeri ĩno ngĩnyuaga ndawa, tondũ naniĩ ndathire njũĩ ũrĩa ngwĩrwo nĩ ndagĩtarĩ nĩguo ngwĩka atĩa, nĩguo ngũrũmĩrĩra. Angĩ mokaga waheo ndawa wiki ĩmwe, waigua wiki ĩmwe 2, kana rĩngĩ ũkongererwo ĩgathiĩ cia mweri, waigua rĩu gĩthũri gĩtiratura, ngoro ndĩrateng'era, ũkabanga nĩ wahona, ũgeka atĩa? No ndawa ti ĩrahonia kĩronda. Ndawa nĩ kũhorerie, rĩu tũhote kwaria. Ruo rũrũ atĩ wonaga ng'ania, ũkaigua kwambarũrũkĩrwo rĩ, karĩ biũ nĩkĩ agwĩkire. Tũkanjia kwĩyũria. Andũ aingĩ mena ruo rũingĩ mokaga pressure ĩrĩ igũrũ, pulse ĩrĩ igũrũ, kaingĩ acid ĩkoragwo igũrũ, matikomaga toro mwega, makoragwo na rĩngĩ ũraigua indo irathiĩ mwĩrĩ, and it's your nervous system reacting. Rĩrĩa weyũria, rĩrĩa ũrarara ũkĩrĩra rĩ, kana ũkehingĩra kĩoro ũkarĩra rĩ, na rĩngĩ ona ũrĩa ũkũhĩtĩirie ona ndo, na ona angĩkorwo nĩoĩ kũrĩ andũ mahĩtagĩria mũndũ nĩ gũtua itua gũkũherithia, ũgũtũra ũherete nginya rĩ? Rĩrĩa ũrarĩra rĩ, we nĩ ararĩra? Hau nĩho niĩ nyenjagia kũgeteithia mũndũ anjie kwĩyũria atĩrĩrĩ, ruo rũrũ ngũtũra naruo nginya rĩ?
sorry ĩno ndũire njetereire rĩ nĩ ĩgoka na anja yakwa njĩra mũndũ atĩrĩrĩ ĩtĩkĩra sorry ũtakakerwo na ĩtaroka angĩkorwo etereire kwĩrwo sorry mũi mwarĩ wa ithe witũ mũrũ wa ithe witũ ũgũtũra na ruo ũkĩrwara ulcers ũkĩnyugũra ndawa tondũ kũrĩ andũ makũherithagia tu nĩ kwenda especially group ĩtagwo narcissists gĩkeno gĩake nĩ ruo rwaku wa mbũi atĩ angĩona ũkenete aiguaga ũru angĩona mũndũ ũrakuonia kawendo agĩkuhĩrĩria ũguo egwetha njĩra niĩ rĩu rĩ tũthiaga karũgendo ũkahota kwĩũria ruo rũrũ rĩ nũ ũrakua nĩ niĩ ngwenda kũrũkua nginya rĩ ai niĩ no nyende rũnjeherere hau tũkanjia kuona rũngĩeherio na njĩra ĩrĩkũ reke ndekere mũndũ ũyũ either nĩ anjĩrire sorry kana ndananjĩra sorry ti ũraigua ru nĩ ndĩraigua ruo ti ũraigua ruo arabu ngatua atĩrĩrĩ niĩ ngoro ĩno yakwa rĩ it is not an open door atĩ you walk in and walk out wenda kũhaka gĩko wenda njigue ũru wenda kũnjiguithia marakara atĩ uko free my friend nĩ hinge ngũkwĩrorera ngũiguĩre tha tondũ angĩkorwo ũkũĩ wandehere ruo rĩ I'm so sorry okay. Enjoy I'm good thank you Dr. Emma tũkorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ tũkorwo tũngĩgũkora 5th Gong Avenue Office Suites floor ya 8 mũrango namba 4 wabici ĩtagwo Essential Cardio Services onakorwo hau hakuhĩ ndirica-inĩ o hau nĩ ũkuona rĩtwa rĩakwa Dr. Emma Karari thondekaga mĩrimũ ya ngoro ngathondeka mĩrimũ ya organs ciothe tondũ I'm not just a cardiologist I'm also a consultant physician and I also treat the soul nĩthondekaga ngoro ĩno ĩngĩ na niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi na nĩ ngenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa twĩ hamwe nawe na tũgĩthoma haha ũguo na tũgacokeria Ngai ngatho so ũgima mwega wa mwĩrĩ nginya wa ngoro ĩyo yaku ũtaronayana hau thĩinĩ wa meciria wa kũndũ guothe ũkĩrathimwo ũrĩmagĩre na ndũkareke mũndũ athũkie thayũ wa ngoro yaku bye bye